Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na ciũria nĩ nyingĩ mũno. Hello Mike, show iko poa. Na ngakena mũno kwanja rĩrĩa ndona mbeũ njĩthĩ magĩtwandĩkĩra. He ũmwe haha ndona wa 24 years nĩ gũthomera kĩũria gĩake. Hello Mike, show iko poa. I'm 19 years old. Whenever my dad gets drunk, he abuses me. Hadi naona ni kama ananikas. I have no peace, also living with a stepmom. Both keep me trapped and sometimes get thoughts za kupotea niende kwa mama yangu, but she can't withstand me. Oni mwana wa miaka 19. No arudakora to rikare twaje kurioya rikare guthirithite wega. Very true. Arauga ithe anyua amurumaga na kona tari kirumi aramutigira. No atanyuite gucia kiri sawa. Atanyuite guciria sawa. Egwe kate mwana. Mwana ucio ri ni ethe tata wao. Sister mamu wao mwe kana ethe susu kana ethe mundu ungi. Na ethe ithe atanyuite njohi. Mariririo ndu ucio. Tondu ugarauga ne ona tari kas ne maneo. Ni kirumi. Tondu hindi ya mundu ekwaria ciugo ati muthenya umwe ati thiku igiri ni hindi o hindi ni gukuruma ra kuruma na kiria marorania ri no ikorwo ni kindu kirarihio ni kindu mararihania na kindu giki ri ni gikoragwo kiumite kuraihu muno no gitanamba kurehe thina abe ethe mutumia tatatawe kana mundu murata wa nyina oke maikare thĩ na ithe na amwire atari mũrĩu baba nĩ ũnjĩkaga ũguo nĩkĩ ndĩ mwana waku mũthuri ũcio nĩgetha mũthuri ũcio agĩe na ngoro ya gwĩcokera nĩ gũkinya handũ magathĩnjana njenga mbũri akĩra baba nĩ ndoka na mbũri ĩno tũrĩanĩre to nĩ ũnjĩkaga ũũ no wanyua njohi nĩkĩ kĩũru nĩ hahĩtagia ukwenda njenji atia mwana ucio neke ugo jenga haya uhe ungi handona auga ni Munjiru akauga we ithe ona atanyuite ni amuruma muno aigua Munjiru akauga wakwa ona atanyuite athuri ni hatura ni stress ni stress tu nacio ka niki ni maundu jenga kwina thina na muthuri arume tu ina thina na tweherie horo wa bia tweherie horo wa mbeca direta andu muri 22 jogo kimakia athuri tuikare thi we muthuri wa kiama we muthuri wa kanitha we muthuri wa naku uka tuli kwina thina na ria arume tukarungaria maundu amwe atumia ni etikiri mundu makane mwitikiri jenga na no tukarungira ria arume twarungara uguo itikia bururi ukarugama uguo straight tondu atumia ni etikiri mutumia ni uri okumwira tugerega aka yuka tweke o uka kirumi giki mathina maya irumisi mathina maya mena ciana mekurungara arume twarugama nikio ndireta arume muri 22 ukaitwirane turani ati tugwika atia tondu athuri ake ama no raigwa mukayo njega we tuthoma message yao kaigwa muri muthuri wa kiama no ndari handu ari ona mukania nyarire kiama ndu akuna murume kire atwika muthuri wa kiama uginake ne wa kanitha mukania munyarire ndu akire atwikire athuri ithu turite nithu maraya nithu guciara na gute nithu agaku uji kuruta koragwo nithu njohi nithu iki ru arume tungirungara uguo na tunyite atumia itu guoko tumarugamie tumarungarie bururi witu na wagira na ciana cia hona 24-year-old wagenia muno ha kajira. Good morning Mike, I'm 24 years old na niko na dem 20 years old. We have a 10-month-old baby. Please help me. Nataka kujua zile steps nitachukua juu hata si tujaenda kuchukua nguo kwao. Very nice. 24 kana muno mwana kioyo nasi ara wega nasi ara tene riu kwamba arie na ithe ogoro itheho ago nyina niwe wiho ari na nyina amurie kana ni mugure kana we ni akinyite makinya ma kugurwo mamu wake mwire na hoire kirathimo
ndatwire mami giki na giki na giki sawa ita mama brother yaku tuthie aya baba ugurani uhana ate nigetha thie ngagurane ni ngurite mamu wanyu ndigetie kuguraria va ni kudora ngagurane ndora menya mucie step yake ya mbere ni gucoka haria aciari ti guthie ni kwamba ucoka mucie abe acoke haria aciari tutingimwira ati athie akamigire nguo kana akamenya mucie abe acoke haria aciari yake amenye o makinyetie ha nigetha acoke athie number 2 acoke atuike muthuri wake ama o kahora no ndio ukebia na hako ngiru ni hako athiete kahora okay akinyukitie nigetha amenye magongona na amenyekirira Haya, Hanjenga, please hebu niambie, mtu akichukua mwanamke mume wake alikufa 4 years ago na anataka a serious relationship na yeye leading to marriage as a second wife, ni kama mtu akichukua mwanamke ati ena mutumia ni akuithirie muthuriwe miaka ina mithiru riu ni magithiangite makinya we na riu maenda kuingira into a serious relationship na kama warenda kuikia mutumia wake. Haya kama uabe acoke thutha ini kigituma atuge mundu acoke thutha ni kuigira yote kama uabe acoke thutha tondu ngomide tunyagwo ciana amenya mutumia ucio na situetwo mutumia uyo acerire nao agone gicena mundu mahuni maharirwo ni mathinjanirwo arauga muthuri we akuire 4 years ago kwa mutumia ari muhiku mutumia uyu ri tondu ari muhiku ri na murume ni akuire ri kumenyoka uthuri ni wake uragitwo nduragirwo ari kwa murume uguo mundu mukoyo ari no muhiku gikuyu-ini kihiko gitithiraga muthuri akua na ni uthire munene ukagira ati nginya gikuiga tutigithania ucio tiuge wa gikuyu moni maheni moru muno wahikia mutumia njenga aturage waku ona ongikua wa mutiga thiini wa muhiriga nikwetagwo wa ndigwa ethero mwendia wa ruhiu uguo Kamau uyu ni amenya no we mutumia ucio no maciare nake no cio nicio citigatuo gwa Kamau ciretuo kwa mutumia na kwa muthuri wakuire no we mutumia uyu serious relationship yo areta no ndakamugura ndagatwara ruracio tondu ciana icio cie hau cigaciara ngomire yakuire unless mundu mukocio ndari kwa muthuri uguo Kamau ambe amenya atiri ni ati agwathiete tondu wahota gukora muthuri ucio ni athiete akamenya mucii na gatora mwati na harika kana gatora kindu kigea kiguriro nginya kiara uguo muthuri ucio ari mugurani agigikua atunywo ciana riu tondu ciana icio ri cigaciarwo ni muthuri ucio cigaciara muthuri ucio mwihoko witu njenga na njugire mundu ti aturaria ti mwiri mundu ucio turaria mwihoko witu we na ni tugacoka thino ni ciana citu ciarite tondu magatu ciara atho icatire mwihoko ngi ungiaga guciara ni ugaciarwo avana uciaraga wiki atia niguo ngaciarwo good nigetha ukarutwo thio ya ngoni ku wathire okirine urehwo riu thino tuone kanjenga kanini na Ngai aguteithia kuhe miaka ukeyona ukenyita nini uyu kinu gikeno kiria kinene muno so tuciaraga nigetha tugaciarwo njuge mundu ugatekorora ni kuo gwa bata guciara tuciaraga niguo tugaciarwo korwo kurora ni gwa bata ri mutumia ageigira riba ward akue agiciara mwana honoke oyo ni mwale wa nyina from day one aheo nan milk rirakariki university agehu kana ahike agehu akoria tata na akimwitaga mami tondu ni we tamami kana gakagugetagu tata wa akamwira gete Wanjiku maitoguo tondu Wanjiku niwe wa guciarire nie ni gukurera niki giatuma aiko kurera ni kuo gwa batari Wanjiku ndage giciarirwo kugaciarwo wa murera wari university wari ha thukuru wari ha ki wa mutikira kia no kouti kuiganu ku replace guciara uguo ndura mogaga he muthuri ucio ri ndare wakwa ndare kindu arehete gwitu ikana kau mundu ucio ni kunywa njohi ndare ndwekaga ndare arehe kindu muci ikana kau warutire ku tigana ruraihu kana warutire kau kana
Kaukana. So that is the question, Jega. Okay. Yes. Haya, hello Kimuri, please dariria guka yangu ari munyi wa njohi na ni atutigire. Sasa aria matuitwo ritwa riake othe manyuaga biu gutire urugamitie family yake. Tugwika atia? Tugire njohi mwene ya kunyuithio ni ngoma. Tonda twarite njohi ya rwacio. Kana reganaga na njohi inyuithagio ciana. Guku mutikare kwa njohi gathi handu ngurani-ini wigue guku gutire hagwo njohi ithuĩ tũrĩ ahonoki rora ciana ciao cimenyuaga proper tondũ makoma kinyuithio nĩ ngomi njohi ya mũratina no matigũkinyua mũrati megũkinyua kĩrĩa gĩothe kĩoneka tondũ ndanyue wika ena ngoma ta mũgwa rĩu ũngĩnyua njohi ya andũ mũgwanja rĩ we githĩ to nginya ũkome mũtaro njohi ya andũ mũgwanja rĩikara rĩmwe Jega njohi rĩ itarĩ ya kĩrumi rĩ nĩ kinyaga muico ona ũngĩheo cuba ona ũngĩkĩrwo kanua ndũkũnyua ũkĩra mũndũ nĩ ndaigania nĩ ũguo reke nyinũke ũyũ nyuaga akoma tĩri-inĩ rĩ nĩkĩ anyuaga so hau ndũkariganĩrwo Njenga, do not forget ndũkanariganĩrwo atĩ andũ aya makorwo makĩnyuithio njohi nĩ ngoma. Guka nĩ akĩnyuaga guka to kwanyuaga to ndagũrĩte mũkana twarĩte njohi na rĩo rĩtwa rĩake rĩkagĩa ngoma cia matamba nĩ ũndũ wa ngoma ĩrĩa rĩ guka rĩ na kĩhũthĩre kiugo kĩega spirit tondũ andũ mauga ngoma nĩ saitani mũthũngũ nĩ atũhĩtĩirie nĩcio ngomi ici rĩu augire ngoma nĩ saitani rĩu auga ngoma andũ kana ũhoro wa ngoma koguo spirit ya mũthuri ũcio wathire nĩwe no ciarĩtwo meũkĩra kũnyua nĩkĩ gũgĩkwo atĩa na spirit ĩrĩa ndĩrĩũkaĩrwo rĩu nyua yaku we na tigana ciana rĩu nĩ kũrorwo guka ũyũ nĩkĩ gatũmaga nyue nĩ kĩrumi arumĩtwo nĩ ithe nĩ agũranĩte wega gũthiĩ kũgũranwo njohi ya mũhĩrĩga nyuo kĩrĩa atatwĩte gĩtwarwo kũgurario wone aya maranyua magĩtiga kũnyua ihana tarĩ mũberethi wa hingo koguo there is a way out. There is a way out. Haya, Njenga njĩtagwo Wambui, my brother arenda kũgũrana na mami nĩ akuire na ndagũrĩtwo na cũcũ arauga tũgũre mami rĩu cũcũ arauga tũgũre mami rĩu twagĩrĩirwo gwĩka atĩa na tũtirĩ ona kĩndũ so we nĩ amba amahe caveat nĩ atĩ mwambe mũgũre mamu wanyu mũtanathiĩ gũcoka gwĩka maũndũ na mũtumia ngwĩciria mũgĩ mũno na aya marauga matirĩ kĩndũ Njenga tiga nĩ ũmũthĩ ũyũ ũgũra nĩ watuĩkire wa kĩndũ rĩ tene rĩ your father in law nĩ akũheaga mbũri ũkamũrehera ona wakombagĩrwo wakati wao nginya guoya ni rũcio marauga matirĩ kĩndũ rĩ kĩndũ tikĩo kĩgũranaga mathi gwĩ cũcũ ũrĩa mahana mere cũcũ tuoka tũhana ũũ cũcũ ũkwenda atĩa ngwenda mũrengeti ngwenda kĩna cũcũ ũcio nake akorwo ena ũmũndũ arore ciana ciake ũrĩa cihana nĩ Njenga andũ marogamagia makari harĩa Del Monte mathiĩte Ũthoni ũgathiĩ Ũthoni ukona tũtagũranĩte makari manene kĩ cũcũ ũcio angĩrora ũguo one ciana icio citirĩ na ũhotire ndagaciritũhĩrie ahũthie okorwo nĩ ciana cia single mother mahoe kĩrathimo angorwo mamu wao nĩ ahikĩte ahũthie ona mbũri ĩmwe nĩ taragwo na ciringi 20 ona ũmũthĩ ũyũ ngwĩciria nyina nĩ ahikĩte no kũgũrwo rĩu magĩũke mathiĩ gwa baba wao methe andũ a baba agendia ithe cousins yao mũrũ na mwarĩ wa iya moke makururanĩtie mathiĩ kũrĩa kwao mathiĩ makagũre mami wao nake cũcũ amarore ũrĩa mahana amahũthĩrie mbũri ĩmwe ndũgirĩtio kũmĩtara na kĩbaũ nginya ũmũthĩ ũyũ no uge mbũri ĩmwe nĩ ciringi 20 no rĩu rĩ ũngĩthiĩ wĩre mũndũ mbũri ĩmwe nĩ ciringi 3,000 rĩ 4,000 rĩ nenda mbũri 30 kana mbũri 100
Mundu ucio kurikia kugura hau ni 300,000 mundu ni huka mundu ni maya tahagira andu gicagi andu acio matigura na gaingi ao ni kurituhirio ni athuri to mucio atwawira gutaha mai athukumaga 500 akaria mana agatiga igana agacokanĩria 2,000 nĩ rũgano mũndũ ũcio acokanĩria 10,000 kana 1,000 icio nĩ athiĩ mũciĩ ciatuo kĩndũ hatarĩ na athuri acio magaikara thĩ makoiga rĩu gĩkĩ nĩkĩ warehe mũndũ ũcio nĩakagũra na njega ucio karugano gake gathirĩra hau rĩu rĩ hũka na arĩa angĩ na arĩa mena tũthoko tũnini na arĩa mathũkũmaga mbeca nini marorwo nĩ athuri mũndũ oka na atarĩrwo mbũri ĩmwe na kĩbaũ mbũri ĩmwe na igana mbũri ĩmwe na ciringi 20 nĩgetha agũrane kĩrathimo gĩthiĩ gĩtambũrũkĩte ũguo no rĩu ũgũrani watuĩkire tarĩ ho andũ makome matege nĩtaitega nĩ tarĩ ho metereire makũringĩre cuma titogo ohana totagoka mũciĩ ũcio rĩngĩ tiwega nikio cirauga tutafanya na hatuna kitu tikende matari wagwete horo wa ruo ya jenga ati muno akurehererwo woguo urutwe mburi ndokana ruwa amudie kindu kingi ai iyo ni mburi ndagutwira mburi igana rimwe na mburi ni ciringi 2,000 woka na 2,000 amukira 2,000 oiga thai mburi cia kwa ndanyita uguo ni akwehereria no ni marituhagia muno amwe athuri acio ndiũĩ nĩkĩ ndiũĩ kana ko gakirira mundu omire oma ukarigwo mundu ucio ri ni oyo uthoni muthungu ni wahitire ni kuita ugurani njenga ndwetagwo ugurani ni uthoni yes ruracio uretirwo ugurani tondu wa bride price to muthungu okire akiuhuthia muno 1928 na mumo wa kirore akiuga ni ugurani ni kugura uragura mukaguo ndungigura mundu no wetirwo ugurani ni undu wa bride price no wetagwo ruracio rura kugwatania rura kindu kugwatania rura ndenda turikie na rua tondu tutigitie ndagika ta 3 uguo no heciuria igire ungitikira gucicokia na rua wauga atiriri nie ndahikite no ndiaraceirio andu aya a muthuri hatire undu tuteithanagia nao no manjiraga ciana ni ciao ti ciakwa akauga njiguaga ta ingi maciara ringi no maciaro ni my brother gũcia gũciarwo na mburi akacoka akauga alafu mami ena cancer nie ndirerirwo higo ciakwa ciena thina nake my sister arthritis ino ni mĩrimũ kana ni ndwari njokeria tu ni ndwari ni marore cancer kaingĩ ũkanaga nĩ ũndũ wa kĩrumi mũno kiumanĩte na mĩgũnda marore kana mamuone agaite mĩgũnda ũru kana handũ macirĩire tĩri wa magai kana harĩ handũ hena thĩna wĩgiĩ tĩri kana cancer no yume ikirumi kina kia ruciaro mathaini no akone amurumire ni maundu maingi muno nikio twendaga mundu ucio agoka office kana gathie kuhoya kirira kuria guthie kuhoya kuria athuri mena kirira aheo kirira na kuwe mami ucio wao kumenya kene kigatuma agie thina wa higo mole wanyi na arthritis na mamu wao cancer hena thina iyo ni ndwari wanyita akugita ta hau mbere heka undu akugita arauga ndaguritwo haya no andu a kwa muthuri marauga ciana ni ciao ti ciao mamenye ogo ne ukausero ciana na mburi abe athie ku abe orage uthoni jegedera kuira tiri uthoni ukaga na njira igiri njira ya mbere uthoni ni ihu ugehuria mundu hena uthoni njira ya kere ni indo kureho atige gutinda kiuga indo tiarehirwo tonegire mahuna agiciara ciana ciao uguo marauga ciana ni ciao matiramwenda ri no nginya kumenyeke niki siro cirwo orage uthoni nigetha ciana ciake ciarwo na mburi okay ni tuthi kuri uyu ngeru tukirekereria akauga morning jenga nie hikete miaka 11 ndina twana twiri tuhi ndoire ID na I think ni ndoire ID na ritwa ria muthuri na baba witu ni anegenaga muno tondu miaka yo yothe matire moka gwitu kuga nio mena ni mungedeithia atia please musini atwetaga Boko Haram nigo jugo okay Boko Haram na kopia jaha tondu mundu ucio ri ungikona ciana uikie mundu miaka 11 ndio wathi ginya kumenya kwao 11 years na ithe wa mutumia ni
ni aranegena no anegene udikane ni aranegena no anegene ona mundu wete yua dota tutiageta aciari tuikoragia ta ciana toragia ta aciari mundu ni amwiritu waku aikara nake miaka 11 ni acirirwo ithe na nyina kana gacirirwo nyina na ndari yoka nginya gukumenya ni mugiro riu hau egero ni guthitura muthuri wake kana akimenya ka muthuri wake nake akiugire hinda akimuhikia emenye kwimenya yes turikirie hau muthuri bye mere kwa heri asanteni sana nyue roreri ndamugeithia ndakimucokeria ngatho ni gututhikira ndimwendete muno nikio ngenagarira njikarire giti giki gitagwo Karanja wa Mwangi ndimwithira andu wa mbari ya Mururia ndimwihona Angui ambari nene muno itagwo ya Mwenda na hamarika meri ma wathani ndwarikara maina njeritwo ni Mwangi na kihumo gia gwitu ni Muranga Rwathia Kangema gitagwo Gikuyu Academy YouTube Facebook na TikTok ugandika Gikuyu Academy ni ukunyona ugenda kunginyira namba ya thimu 0721 479 310 0721 479 310 ofisi yakwa ihari ya Kiambu town opposite level 5 okay how DTB bank yobeo itago professional house ugenda kumenya kirira giki kana wende kuni consult kana wende kwaria nani no hure na beo ya thimu yoyo no wajiku na wajiku na gukuni watu kwaraniria ngayo dayo ngai witu amwende tuthie na mbere na kimuri giki Kimuri University yes ile ajiko so igede hora kaja woi muhore na baine iri yenge rego ajiko kwenda urajira gatire ugithirie jenga mugeithie muno asante sana no ageithio ni mundu gitwo Mburu Muriithi murata wakwa aruga show iko sawa kirira kirikiru muno kena uma na mataro marito akauga mathina maingi ni marithira andu metikira polygamy ni arauga athuri makinderie micie na hwecoko kagithio muno ni mundu gwito Reverend Pastor Waruga koragwo mutungatiri wa AIPCA na ndo thento gutheja kaburi tumete kana tukumete yogi wa baptist etagwate ni AIPCA onake ni AIPCA ule wa bahati tukumasari yothe asante sana inyuothe mwakoro mugitwandikira rucini ro muthi turirikane guthinga no kuo twanjiririe tu haria ha guthinga ungianjia we next time tukera ndo atirire show ina roka guthinga tuhe andu makinya ma guthinga turirikanie andu migiro njenga twire andu kile gitumaga mundu ature wega kile gitumaga mundu ature muno tikindu kingi ni guthinga no riu tuonio ni tha cia Ngai ndari kuiguira tha hindi ciothe tondu wako wikirumini no gigakunyita na andu ni maririte muno mundu ni muthingu mundu atwite kanitha mutumia mwega wendete Ngai wakite kanitha wikite ate no riu ndarumirire unduire hari rathi gukurari maguru ndimaga hari ari arthritis icio makansa macio tugakiuria atiriri njenga mundu uturite kanitha na gaturira Ngai ri arikia ate na ruo katurikiria hau asante sana mutirie thayo mungirore magokumia na ke Jehova Ngai amurathime.